Nĩ mũthenya wa bamĩrĩ ũrĩa ũretereirwo na mĩto parish-inĩ njerũ ya Holy Family Mũgumo, Kiambu. Etĩkia makĩnyita ũgeni mũthĩ ũyũ na nyĩmbo njunge wega, gĩkeno na ndũhiũ igĩathana rĩera-inĩ. Igongona rĩrĩa rĩihũirwo nĩ ũcanjamũku wa mwanya nĩkuo mũthikabu mũnene wa Gatoreki Diocese ya Nairobi Philip Anyoro aikĩirie mũhwa wake wĩgiĩ gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate akĩorota atabania a ciĩko ici arĩa arauga nĩ maragarara ihoto cia ũmũndũ na harĩ bata thirikari yarahũke na ĩmakinyĩre. Wanaohusika waweze kujichambua wenyewe, ni sio sawa, sio halali kuchukua maisha ya mwenzetu, na vile vile serikali yetu na kila mmoja, kila familia waweze kuchunga ya kwamba maisha ya kila mmoja wetu yanadhaminiwa na yanalindwa na yanasaidiwa, ili ya kwamba tuweze kukomaa kama wananchi ambao tunaweza kusifiana katika maisha yetu ya kibinadamu. Arauga gũtingĩtuĩka arĩa maranyitana mĩgwate matiramenyeka na ĩndĩ maraikara o gũkũ bũrũri-inĩ. Akina mama na watoto sio jambo la kibinadamu, na tunaomba ya kwamba yeyote anayehusika kufanya hivyo, awe ni nani, awe ni nani, hana uwezo, hana sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni Mungu tu ndiye anayetujalia. Kwa Ihinda-inĩ o rĩu nĩokĩrĩire ciĩko cia ungumania iria icacĩte bũrũri-inĩ na gũtũma bũrũri wĩkururie gũthiĩ na mbere. Let us think, each one of us, every individual, if there's anything that you are being involved in that is corruption, sio material tu, lakini hata mawazo ya matusi na kisiasa na kutukanana, huo ni ufisadi. It means your mind and your heart is corrupt. And when they are corrupt, they cannot wish anything well to the growth of our country and the growth of us as a nation, as human individuals. Mũtongoria ũyũ hamwe na etĩkia arĩa megwĩkinyĩtie makĩũria atongoria athure gũtuĩka mũhiano mwega na kwerekeria mũingĩ kũrĩa kwagĩrĩire, ũhoro ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ Father Ken wa kanitha ũyũ oro hamwe na atongoria angĩ a ndini arĩa megwĩkinyĩtie. Hamwe na maya, etĩkia morĩtio kũnyitagĩrĩra tabarĩra cia kanitha na kũhatũra arĩa ahinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ. Rudi kwa ile kumbukumbu yao waweze kuyatafuta na kuangalia kama kweli wanazingatia yale ambao walikuwa wameahidi wananchi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.